mugwanja ithatu mugwanja kurega Facebook Wega TV KE agwo mutambo itu wa Twitter Wega TV na ciuria cianyu muthenya wa muthi cigocokio na mutumia Ngatha. Good morning. Morning. Horaku. Eko muno. Karibu sana kwa Wega TV. Thank muno. Ningwenda gucokia ngatho muno ni undu wa kunjeta guku kwa Wega TV. Na ningenete muno ni undu kwanja na ritwa riu. Ona ngoretwo ngiugia ati mwarutire ku ritwa riu. Ritwa Wega TV. Riu ni ritwa rega muno na ni ritwa ona kila mundu athikiriria kaigua atiri ha he nondu niguo riu nwamenya wega ni tore tuga ni grace ya Ngai niguo na ni ndiraririkanaga mutumia tuthoma thiini wa ibuku ria Ngai witagwo Esteri eragwo ati ari na grace ya Ngai niguo to ni ukumenya kairitu kau kandigwa aicoka akikio ni muthamaki na agituika mundu wa bata muno na akihonokia ruriri rwake niguo riu mukita wega ona inyumwe ni mwacaririe ritwa rega niguo ni ndirageragia kuririria no ndirakeigua ati mwacaria maritwa mothe ri guonire riu ni rio riagirire ni rio riega na ni ndirakiona wega ucio wa Ngai ni mutumite njuke guku kwanyu niguo tondu ndigukite ringi ni njitagwo Mary Njoki wa Mbugua na ndi wa Naikuru na ngoretwo ndikiri mutongoria kuma ni miaka mingi muno ngoretwo ngitongoria kanitha-ini bururi-ini uguo riu ndikiri mutongoria na ndikite uguo niguo na njitagwo Mary Njoki uguo ndakwira na njigua andu makinjita mutumia Ngatha ni andu manduire mutumia Ngatha enda iguire andu makinjita uguo mutumia Ngatha ri ngiuga ritwa riri agatiri uru ngithi kwa wakiri ngithi wotini ngigicoya affidavit ino amenya riu twa riu ri maritwa ini makwa ri gibande-ini ngikinjita mutumia Ngatha ndititie rikiri hau na ni ndagikena muno ni undu wa guka na ngeithi nyingi muno reke ngwire tondu wakinyita ugeni guku kwanyu niguo hetwo ngeithi kuma kuria kaunti ya Naikuru kuria ngoretwo ngithio na kundu kungi bururi uyu aria mamenyire ati ni ngoka guku umuthi manjirite ndimugeithie muno asante sana muraruta wira mwega ngatho turakena muno asante sana wa wira ucio muraruta ngatho ndona ugemete ndona wina matonyo nguo ciaku na muhumbira waku ukoragwo wi wa mwanya muno makiria kwambia gitambaya uthio nginya mwisho na unaitĩrĩtwo muno ri ndaje kuona mutumia Ngatha aria rirokira no tambo twire atiriri mathaga ma ndona uhumbĩtwo mahana maria maheagwo ateng'eri na mone make riu ici ni mendo na ndikihetwo ni atongoria aria makoretwo magitutongoria bururi uyu ino ni HSC Head of State Commendation ino nayo itagwo OGW Order of Grand Warrior riu atongoria itu aria makoretwo magitutongoria bururi uyu niyo makiheire mendo icio na niyo makihete ni undu wa mawira maria ngoretwo ngiruta thĩinĩ wa bururi uyu na ndagikena kumbe nayo wi maitho ni wonire mendo icio niguo nacio ni ngatho cia mwanya muno makiria na itikoragwo ikiheo mundu o uguo no wega tukigwete uguo mwaka ukorwo kwina wira urutite na ugakioneka ni ngatho cia mwanya muno makiria ni njui maundu ni maingi muno makiria na ndarigwo nginya haria tungitemera haria tungiamberia ona twahutia cia wini tutingirikio muthi no hita nyimbo icio tukihutia hanini getha tuingire ndereti ya muthenya wa muthi wainite miaka teriku hihi ati miaka igana woigana ni ta miaka igana riria wakoragwo ukiina mutumia Ngatha riu ri history gakwa gakiri ho guti mundu tari history yake na ni uria riu ni ndari mwarimu rutite wira wa gutongoria wa guthomithia na ngithomithia miaka miaka we ta miaka 27 riu ndathomithia miaka 27 kanitha wa Presbyterian ukijitia gwa TSC ngiuka gutongoria atumia ndi organizer wa Women's Guild na ngikiruta wira wa kanitha na ndirio mwarimu ndiranyitaniria haha na haha tene ni kwari regulations ciatagwo secondment na itituraga riu ni undu wa secondment iyo nikio giatumire manjitie ngiuka ngikiruta wira kanitha-ini ndaruta rira ndonire ndakinyia miaka 32 ngikirita gwa TSC riu ngikiruta wira full time kanitha-ini wa Presbyterian na nindikirutite uguo na kanitha ucio nindiucokagiria ngatho muno tondu mahotire kundwara kundu kuingi muno courses cia leadership ndahotire guthii kundu gwitagwo Zambia ngikara mwaka mugima ngiruta women leadership ngicoka ngithii kundu gwitagwo Israeli na kuo ngigikara mieri 6 hindi iyo ndiragithoma community development na kuo guothe ni ndakiuma na diploma riu ningi no thiite kundu gwitagwo Cameroon South Korea Ethiopia
kundu ta kuguo ngagitwarwo ni kanitha na kumwe ngagitwarwo ni bururi uria tukiri naguo riu ndikirutite wira ucio ndakwira ndi mwarimu ndi organizer wa atumia Women's Guild na ngagicoka ngagituika women rep kuria na kuruta witu riu nwaigua ni ndikihutahutangitie tumawira tukiigana uguo riu uguo niguo ndikihana na rĩrĩa ndĩraiguire atĩ nĩmo kũnjĩta gũkũ nĩgetha twaranirie na atumia na twaranirie na andũ arĩa marathikĩrĩria makĩria aciari ũhoro ũcio ũrangenia mũno tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta mĩaka mĩingĩ kuma 1967 nĩ ngoretwo ngĩtongoria ũguo na ngĩkĩruta wĩra ũcio na ndĩkĩrĩ trained na marriage ũguo ndĩkĩrĩ the trained marriage counselor riu ni ndikeneire uhoro ucio muno gukenda kuga atiriri tondu ndirerirwo atiriri muka munjuria atiriri ndariria andu aya mathikiriri tondu ndirakimona andu agwitu kaunti ya Naikuru na angi makerwo guku Nairobi na atumia itu Women's Guild na angi makanitha aria tukoragwo tukiri nao na kuri o angi maraturora meja tondu rinki kiri oro kuo riu ndikimwira atiriri mutumia mutumia ni mundu wa mwanya muno ni wamenya mutumia ombirwo ni Ngai uriria mundu mbirwo Adamu ri riu nake mutumia agicoka agikiumbwo wa keri na kwanja thutha wa mutumia Ngai no kuhuruka ahuruke hatire mundu ungi acokire kumbira ona gutire wira ungi acokire kuruta uguo mutumia ni ta last born ni waigua ni mwana wake hingada ore Adamu ni first born nake ore ni ta wake hingada na riu nigetha ombwo mutumia ri Ngai akiuga ungithoma thini wa Genesis 2 hare 18 Ngai oigire ati ti wega mundu aikare wiki ati ni mundu rume ukorwo wiki na no ukorwo we tondu ni ndirona uguo to monete ungiona mundu wina miaka 70 itandatu ikana 50 na ndare hikania kuma tene ai mundu ucio ni mucongihire ona agithi na njira ri nirona mundu he kindu agite tondu Ngai oigire ti wega aikare wiki nikio mbeirwo riri mutumia na mutumia agitwo muteithia no ngirwa thini wa ibuku ria Ngai no andu eri tu metitwo assistant Holy Spirit roho wa Ngai na mutumia noigua ena handu hanene muno ne maritwa maingi muno mutumia tondu nĩwamenya no tumwite nyamu mutumia no umwite murugi ona no umwite mundu wa njai na no umwite mutumia ena maritwa maingi riu ningi mundurume ta inyu murathikiriria riria riothe ungiheo mutumia no heo mutumia mwega bas we ni gutugwo utugitwo ni Jehova na ungenda guthoma uhoro ucio ri ndukiri haria thiini wa Proverbs iria mwitaga thimo 18 ungirora hau 22 ri harauga ati mundu ugite na mutumia ni kindu kiega agite nakio na ni gutugwo atugitwo ni Jehova atugitwo ni utugi ni kurathimwo kwanja ungiheo mutumia mwega tondu ni wa mbere ri ni ndatuika mundu rume no ni njui kabariri kaba mundu rume muru ukira mutumia muru tondu mundu rume muru akaga uguo agatiga thogothania andu ake kuria rucini kuu mucii acoka agethiira ri ari uko hwaini no mutumia muru eguthukania thogothanie ciana indo iria ikuu mucii maundu mothe ugutie kindu karehe kuu mucii kirugame riu maundu mothe ni athukia tondu ningi o hau turathoma ungithoma thimo 14 hari emwe riu ati mutumia ngathari kana mutumia mugiri ni gwakakaga na ati ora mukigu agatharia ino wamenya mutumia ana nyondo we nyondo ire huragira micumari nyondo ya kuhurira micumari ri mundu ahuragira uguo mucumari ungienda kutharia ri o nyondo yo ukamigarura wamigarura ningi kabiria kumunya uguo mutumia ni ta hama ni ta nyondo no ake na no atharie nikio ibuku ria Ngai riroiga ati mutumia ura mugi uo wakaga uria mukigu agatharia riu ndenda kumwira atiriri inyu muthikiririe tondu nderirwo njuke guku njarie uhoro wa atumia na ndirakena muno uhoro ucio urangenirie muno ona ndiraigua ngihia uguo ati ndigikinya ri nigetha ndikiaria na andu aya kwanja ihinda ta riri ya December niguo atumia ni maita meri ni kuri mutumia ucio uretwo mutumia ngatha na kuri ungi uretwo Nyagacu haya
mutumia ngatha ri tumuthoma thiini wa Proverbs 31 ari 10 harero atiri mutumia ngatha ri angioneka nu ati nu ucio ngimuona na ni Sulaimani ni oririe onake ari na atumia 700 ona ndigagwo kani amoi akiuga ati acaritie mutumia ngatha akaga agikahikia 700 ri ni agicaria riu akoiga atiriri ni hinya muno kuona ucio mutumia ngatha no uyu ungi ri uretwo Nyagacuri na akiandikitwo riri Thaburi 62 aria kenda kwanja rero ati ni watuhu ati na ni muhuthu gukira tuhu uyu mutumia ngatha rero ni wa goro ati ni goro ena goro gukira ruru iria ndune na ndiramenyire riu ati ruru ndune ri irutagwo thamaki-ini thamaki iria nene ungicithinja ri ni ikoragwo na ruru kuu thiini uguo ni hinya muno wigakiona ruru tondu no nginya urigithinja ni thamaki iyo no riu uyu uretwo Nyagacuri ati ni muhuthu uguo no ngimuingira ratiri-ini ndangigwa ratiri ndingigwa ni ta karatathi mutumia ni maita meri mutumia ucio ngatha no cio ngiretwo Nyagacuri na ndimwire atiriri tondu twari uhoro wa mutumia inyu mutigakiuga ati kwi mundu rume ngatha mutukiuga uguo inyui guti mundu rume witagwo ngatha arume wetagwo ngamini ritwa ria ngatha ni ria mutumia riu mutumia ucio ngatha akiri goro arerwo atiriri number 1 ni mwitigiri Jehova mutumia ucio ngatha ungirora mutumia ombirwo kuma kwi rubaru na rubaru ri ni crooked hanini ti straight ruhana uguo ti straight uguo ni crooked uguo mutumia ucio ngatha ni muhoi Ngai ni mundu winyihagia ni mundu hoyaga Ngai na ni mwitigiri Jehova ningi ni ari kio niguo arerwo ati ni ari kio na ni atumaga menya matukuma atumia muthikiririe kuri atumia matoi gutuma kibungo kingi gwa kiume kiume shati ya muthuri kana kiume ona shati ya mwana kana ate gutwarira bundi no mutumia uyu atiri ni atumaga ni gutuma uri ungi ati arokaga gukira rucini tene kuri utuku akaruga raigua hau ndarero ati aroka gukira rucini tene agathi mugunda kana agathi kuhura nguo arero ati na ni ibuku ya Ngai riroiga haria thimo data 1 ati aroka gukira rucini tene akaruga akagagura andu a nyumba yake arikio ri bas agaithima wira-ini macio mangi no mbere no muhakariri athie riko na ngwe na mundu wa wira athie arore ati niki kirarugwo kuria riko acoke arore ciana igithie cukuru ni ciekira nguo wega angwe na muthuri ri akirore muthuri wake atiriri ehumbake ehumbate ni anyua kire kunyuagwo rucini ni tondu no aigua ngikwira ndakiri mwarimu we kaitego wiko guo ndikirathi muthenya umwe ngona kana na getagwo Wanjiku karatinda kanyitirire nguo mwena umwe gakera Wanjiku ndurekie nguo karekia ninge kanyita bande wengi riu ri ria twathire kiharo gwika PE ri ngira Wanjiku ati we Wanjiku atindo nyitite nguo kuria kirathi no mwakorekia nguo ni getha riri tugike PE no gukwira karekia nguo to nguo ya guire hau kiharo ndeto ni ndeto ya kutugegia muno tondu kana kauri okirire rucini na ihenya gagicaria nguo na nyina ndari arokira nyine toro oguo ria konire ri gagikira no gukwira ni gakuo karia kanini ka mutumia kanyina tamicirie gathurwari inyu muthikiririe atumia aya mwana oyo ekirire thurwari ya mami wao tondu noyo akionire hakuhi hura mbica we wi kuria nyumba kana kuria mucii ningi muraruga na thurwari yaku ikiharo gia cukuru ni ti horu muno ndu ucio no muhaka mutumia gokira rucini ukarora mwana oyo ni ekira nguo iria iciake ningi humba atia ni anyua cai kana ucuru kana kiria anyuire riu agagithii nawe ugagitigwo ukiruta mawira macio mangi ningi ni arero ni mutugi mutumia ucio ngatha akerwo atiri na ni aritha ati kuri andu aria thini na aria thiniku kana maundu maingi muno mega mari arero hau no number 1 ni mwitigiri Jehova uyu ngina na Nyagacuri
the opposite the opposite ya maundu macio anga ne mutugiri ndakire mukari mundu riu ni aramenya hari ari tukiaria uguo anga ne aragia wega ndakiaragia ti mundu wa haro tiga kihara na kule gicagi riu ningi akorwo ni ari kio ri ndakire muguta atinda ikarire ikunia haria na ni guthi gucera kwa watumia angi ni akuroka kwene rucini tene ati ndokai ni muraiguire ndeto iria yari TV ni hwai na tondu arauga uguo na ndanakia mwaki ona ciana ndarugire cai arokera mucene na aroka kwene kuheana uhoro riu ri maundu maya makiri uguo riu opposite ndenda kuga ati mutumia ngatha ahana uguo tigiri Jehova nena maundu macio make ndaigua gweta handu hariri ha kwinyihia thiku ici ri ndika nio anagacu nio ingi tondu matirenyihia he handu turathomaga na PM ngatheti-ini ri research irauga atiriri atumia riu ri mararakara maita 10 gukira mahinda manyu hihi nao tukurekebisha atia haha riu tondu ni wega kurora uria mwathani uigite ri na kiugo kia Ngai kiroiga atiri mutumia hindi ciothe ni mwinyihia niguo na ni mwathiki uguo ni athikaga na akenyihia na kwinyihia tumia ndi mwire ti gute mahinda ti gukiga ti kwaga wira wa kuruta ni kiugo kia Ngai kiroiga uguo na ndiwona kindu kia bata ta mundu winyihagia kwinyihia wengo wena muthuri ri ndwinyihirie muthuri ucio na thuri nao ni ego angimenya ni amwinyihiria ri na akioyaga maundu mothe ya gucokereria uritinda ukigua kiuga ati ndwakona nyumba ino ya nyina wa Kamau na tiwe wakite niwe wakite ndwakiona ciana ici cia nyina wa Kamau ndwakiona mugunda wa nyina wa Kamau no muhaka gucokereria na muthuri wa mutumia ucio arerwo atiriri ni ekuraine ethome agekurana ona uria humbaga ri ona uria hana ri na uria kiheagwo irio kona mundu uheagwo irio wega tondu ukambia kuona muthuri waku akinamirira uguo kuocerera ye wiciria ni kurwara ati mutware thibitari ni nda ndani wirugamagia mundu uguo akorwo street wega ni ucio ri mutumia ucio ngatha ena maundu maria ekaga na ni ndikiugira atiriri ni wa goro niguo gutumitwo ni jeshi majuria atiriri na ona gwetha maretha mutumia na maretha mutumia ngatha na maroreke tondu twathikiriria rwimbo rwa mutumia ngatha handu uga atiriri na uthaka ni watu tondu riu kwina maratengerera cipu angi magatengerera uthaka makorira haha gucoka kumutwara kuria wakora ni nyagacu mekurira hau tondu riri athuri amwe muthikiririe inyu arume andu amwe matua kwenda kuhikania aroraga uthaka na guti mundu tari muthaka o mundu wothe ni muthaka hake we rona uthaka na njira iyo na ake ucio ngiri arona uthaka na njira ingi na riu na kabariri mundu agithakare ngoro nikio harerwo ati naguo thaka ni wa tuhu uguo mauthi o uguo ati ni wona mundu wihumbite nguo njega ati mundu uguo ati na guku iguru ni mundu muthaka ni hakite maguta ke hakake uguo ati ugeciria uguo hana iguru niguo hana thiini riu nikio riri ubatie kurora maundu maingi muno na ningi umenya atiriri mundu nigetha ukimuhikia ri ni kuku mwacemanirie mwacemanitie ku tondu angi riu macemanagia kundu gutari kwega ngo ni irabu-ini kana ni maundu-ini mangi riu mundu uyu mugutura murumaniririe uguo tondu haria mwambaniririe ona hau hakiri na bata reke ngwete atiriri mutumia tungitua kumugweta na githunguri it's a woman woman ri hena letter W yugaga atiriri wise ati mutumia ucio ni mugi mena ugi wise or wisdom ni W ni mutumia tayari horo wa mutumia woman ni mugi na ni ari na ugi yugaga atiriri mutumia ucio tureta ngathari it's an organizer ni mundu ungiota ku organize maundu ni avangaga muvango ona ungithie gwake ri ndugukiona ni mundu wi muvango ni kubanga na nyumba yake ona ciana take gucibanga maundu mothe ni ekaga maundu riri mena muvango ni organizer yugaga mutumia ri it's a manager ati no ahote ku manage maundu magwake na ni aroraga akamenya gaka muturi ni ka mweri umwe o cukari no tunywe kiumia kimwe riu irio ici ri ni cia mieri iri ni manager ni oi ku manage maundu magwake riu ngirora ngiri ena
yugaga atiriri mutumia is available ni muoneki ndathiaga ũguo agacera na kuu agacera kana agathi kũruta mawĩra mangĩ na ndaroneka gwake mũciĩ nĩ abangaga rĩu rĩ nĩ ndatiga ndabanga gwakwa rĩu ndathia ngone kanitha-inĩ twarĩkia kanitha-inĩ ndĩgĩcoke kana ndathiĩ ngurubu twarĩkia ngurubu ndĩgĩcoke it's available nĩ aroneka kũrĩa ciana irĩ ona ciana igĩkoma eho nĩ ciana igĩkoma gũkĩrĩo rĩ hau na mundu tugire ni mwitigiri Jehova ri irio ciakirehwo metha-inĩ ri ndagũkĩhoya hamwe na ciana nĩ kũrĩ andũ matakihoyagira irio we nayo na tondu unjitire irio cigagĩrwo metha-inĩ ũkaigua andũ mero atĩ rĩai cia gũkũ itũraga ihoe twahoire tukĩrĩma na tukĩgetha no rĩu tondũ mwitigiri Jehova ndagũkĩhoera irio na nĩ kũruta ciana ciake kũhoya ona ndekwĩra kamwe Njoroge ta tũhoithie we Kamau tahoya we Wanjikũ tahoya ũguo o na ithe wao ndakĩrĩ oho ndũgũkĩmwĩra rĩmwe atĩrĩ we ithe wa Wanjikũ rĩ ndũgĩtũhoithie ona ngo nĩ ekũrega tondũ ahota kũrega rĩngĩ ti mũkristiano ngĩkũhoya nĩ ngũrugĩte we ndũkamake eta Wanjikũ ahoithie rũciũ ningĩ mwĩra atĩ ithe wa Wanjikũ tondũ ndũnakĩhoya rĩ ndũkĩhoithie mũthĩ rĩu gũthiĩ ũguo nĩ ũgũthiĩ ũkĩrutaga andũ aku tondũ we nawe rĩ you are a manager rĩu ningĩrete ĩngĩretwo atĩa nĩ ĩno nĩyo ya mũico ĩroiga atĩrĩrĩ mũtumia it's a nurse nĩ ndagĩtarĩ nĩ amenyaga twana tũkĩrwara nĩ ararora akona atĩ ai gaka kana ũguo karathi gaka nĩ karwaru ũguo karahihio ũtukũ rĩ gaka nĩ karwarire nĩ ekumenya na nĩ aramenya ona to ũhoro wa kũrwara nĩ ararora kwĩ tũndũ aroraga akona na ũndũ wa roho akona gaka kana ũguo kararehe mabuku matinĩ ndagũrire mabuku gaka nĩ gagatuĩkaga ici kangĩthiĩ ũguo gakarĩkĩra rĩrĩ kamĩtĩ ithuĩ ndũĩ no mũhaka rĩu ũkĩũhĩge nĩgetha ũmenye mwana ũyũ rĩ egũikara atĩa tondũ kũrĩa mũciĩ nĩ factory nĩkuo ciana irutagĩrwo kwaria kũrĩa gũthiĩ maũndũ mothe na nĩwe mũtumia nĩwe wĩna language nĩwe wĩna mother tongue etagwo mother tongue na gũtirĩ na father tongue kũrĩ na mother tongue rĩu nĩ ũndũ ũcio kũrĩa mũciĩ rĩ ciana nĩ irarutwo maũndũ mothe na mũtumia no mũhaka akorwo mũũgĩ na ahoyage Ngai waigua tũtarĩ na ũũgĩ rĩ ndũhoye Ngai ũmwĩre Mwathani he ũũgĩ nĩguo ĩta Suleiman na nĩ ũkũhe nĩguo akĩgũcokia here ta rĩrĩ available tondũ haha nĩho hararehe thĩna andũ mahikania rĩ marĩ hamwe mũno makĩonana na kĩndũ kĩa mbere tũcoke tondũ ndĩreciragia atĩ no andũ aya makoragwo magĩthiĩ irabu-inĩ na kũrĩa kũngĩ marora no nginya atumia arĩa maheirwo kanya ta gũtongoria kanitha-inĩ na wewe mũhano mwega hihi mabatiĩ gũkorwo magĩ-create atĩa time yao na family ciao tondũ nĩ ũkora mũtumia nĩ mũtongoria wa kĩrĩa Women's Grid for example mũtumia nĩ ũratongoria gĩthomo anga Wednesday fulani ũgakoraga maita maingĩ marĩa arorio kĩndũ kĩna rĩ ndarakorwo hau nĩ ũndũ wa mũthuri na ciana ciake mũndũ strike balance atĩa mũciĩ rĩu no mũhaka ũbange maũndũ mothe ango no amenya nĩ ũrĩthiĩ ngurubu kana nĩ wathi kanitha kana handũ hangĩ kana ona wĩra ũtige wa mbere ũbange tondũ rĩrĩ kwĩragwo charity begins at home wega umaga na mũciĩ wambe ũbange gwaku mũciĩ ũgĩcoka gũthiĩ rĩ basi ona ciana nĩ wacitigĩra irio nĩ waciĩra atĩrĩ na ciakinya thaa thita rĩ ici nĩ cianyu ici nĩ cia thoguo agĩũka rĩu nawe wĩke ũũ na no mũhaka ona ciana icio ũmarute kũrĩa mũciĩ ũmarute kũhata na kũruga na kũhũra nguo maũndũ maya mothe no mũhaka ũthomithie ciana ciaku tondũ ndũĩ ciana igakorwo kũ kana igathiĩ kũ mũthenya wa rũciũ kana mũthenya ũngĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ you must be available ũgakorwo wĩ hau ona ngo thaa ciothe ndũrĩ hau rĩ rĩrĩa ũthiĩte rĩ ndũgũtigĩre wabanga tondũ ciana nĩ ũcitigĩre irio wacitigĩra irio rĩ itigũtinda ikĩũrũra na kũu gĩcagi ikĩhoya irio kwene tondũ andũ nĩ megũkũnyarara no mũhaka ũbange wewe mwene eni akatũrania atĩrĩrĩ kwĩna atumia atongoria warĩ women rep kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Nakuru County hihi mũndũ nake ebangaga atĩ mũtumia wa mũtongoria nĩ makoragwo magĩkũĩrwo mũno atĩ atumia arĩa makoragwo marĩ atongoria rĩ tondũ matihikaga nĩ maregirie athuri no twĩre ũhoro wa women empowerment nginya hau tũkinyĩte na mũndũ hihi no akorwo mũtongoria handũ na akorwo mũciĩ wake no ũrũgamĩte wega mũno tondũ rĩrĩ
no muhaka mundu akorwo principled wewe mwene uwe na principles ciaku na musimamo na karakta ya mundu bata muno mera mundu ahana ndangigarurwo ate tondu ni arathire gutongoria ati atuka imenire twagaruruke kana atamuci kana eke maundu matari mega hihi no muhaka ukorwo mwene wi principled na mundu focused we mundu urarora na mbere ni cio kana we mutongoria wa bururi bururi-ini kana ni kanitha-ini to mutongoria no mutongoria o haria hothe ratongoria ri no muhaka ukorwo wiguite we mwene na we mwene na witikie we mwene na riu no andu mahota kuga hihi ndareko ndareko icio ni ndeto itiri uhoro tondu andu no makiarie no marie anything no ungikorwo we mwene ngoro yaku ndiragwicirithia ri nduri na guilty conscious ugithio mbere reke turanie atiriri he kindu gitagwo mihumbire ino nayo ni irehaga thina uguo ri nginya mundu ni aretigira kwiragwo ati mutumia ng'ania ni mutumia wakwa tondu ni magukire ngiriwa na mucemanagia nao bara ukarigagwo uyu mo nyumba jura cigetunga cifu hihi na mutumia ngathari ngurani hari ngurani ya mwikire wake no twitire nyagacu riu tondu wanjuri uhoro wa nguo ri ni wega ngwete uhoro ucio na no kaundu njaragio nani kuria ndagithi gutongoria wa mbere thori ciugaga atiriri mke ni nguo niguo thori ciugaga na uria mundu ehumbaga utavutaga maundu maingi muno riu ni undu ucio inyue akorwo inyue atumia muthikiriirie watua gwikira nguo ango ndukiri na nguo ndaihu ndurekira nguo ndaihu teno njikirite umuthi ona ni nite nguo nomo nguo itari ndaihu nendagwo riri igaika ikuruka hanini ikahituka iru ewe mutumia wa ng'ania nigetha ungikirugama haria ugaga atiriri ndiramugeithia na niĩ njĩtagwo ng'ania wa ng'ania na muthuri wakwa etagwo Kamau kana etagwo Kagethe uria uri kigweta andu makoiga nima ucio ni mutumia wa ng'ania uria ungi ni wega ngwete haha na ni weka wega muno ni kunjuria uguo tondu riri ungithie mucii ukore no mundu rume wikuo mutumia ni athire thoko kana handu hangi arume ndimenya hakuria mwarutire uhoro na iwe imurinjira hindi imwe kuria mwarutire uhoro tondu arume othe moiga ati guku gutire mundu no nie ndikuo riu ni wamenya ni twamenyire ni ithu andu ithu atumia na tondu ni ithu andu na ithu twetwo andu ri tugetu andu ugakihumba ta mundu tondu wanjuri uhoro wa nguo ango ni wekira nguo na ni huthu ri gakuo kahuthu ri ndwike atiri ndwikire kamithi komu na kuu thiini nigetha ugatiga kuoneka gakuo gaku karia kanini haria gakinyite riu ningi ngoro ni nguo ni watuma ugatiga gwituma gakuo gaceke gagukunyita muno tondu gai kunyita muno riu mwiri waku urathi ukioneka na wi mutumia wa ng'ania riu ri ningi ango riu ni atumia tondu ni murakigia ciana tafadhali tondu ni nyonete horo ucio muno haku kundu guothe ungimenya Ngai ni aguteithia wina mwana wenda you are pregnant we heavy we mwene gotangiceria gakuo nari karus gakuo gatayo kukunyita uguo mwiri gakuo karus nigetha ona wakirugama ringi we wabici uraruta wira wabici kana ringi we mwarimu ni guthomithagia riu urugamite hau na nda ironeka mbere uguo kabisa tigathaka atumia na munjigue na ni ndirakena muno tondu kwi hindi ndaragia uhoro wa atumia wairitu macokete gwikira skirt ikinyite haria kianda na kablouse haria na mukonyo winja riu ngiambia kwaria ati ndeto yaku tindo gituonia mukonyo tiga gutuonia tondu gutiri mundu taina wake na ni mwatiga tigire uhoro ucio riu ndionaga muno no ndenda kumwira atiri ni atumia aria muragia ciana ango no wagia na mwana wi mwanenda caria nguo huthu kwi maternity dress itumagwo na niguo twina mabundi mega muno guku riu ono watumirwo ka maternity dress kahuthu uguo karus katego kunyita ri ona uri iguaga very comfortable riu uhoro wa nguo kirore na mundu akiuma nyumba mundu ni athia gicicio-ini akerora koiga ati tondu niguo andu megutinda makinyona ri niguo megutinda makinyona kana ugakiuria twana twaku kana muthuri waku ukamuria igakuo gaka ndekira ri urona kahana ati riu kwira ona arume amwe nega muno ona ciana cia mundu ni njega ni igukwira ati mamiru gataga kuo kau tikega kau ni gakuhi muno kana kau ni kanyitu muno riu ni wega kwirora tondu uria wihumbaga
niguo andu mamenyaga uria uhana na ni horo wa ma uria mundu ahumbaga niguo ahana na ku thiini ngoro yake niguo tarie ratuma andu manjie kwirora agaturaria atiriri kindu giko gia bata thiini wa mucii kindu gitagwo theru gwi kundu ngicera mawona mucii ucio wi muthaka ugemetio na ni hindi ciothe ti riria wakora ati kwina igongona kana ki kwina andu koti igongona rikuo waingira mucii ucio cemanagia na nabe haria murango-ini wakora na ikombe hihi mutumia utheru wa mucii naguo bati gukwa wigite kirathi kiriku tugire atiriri ati mutumia uyu ri ni mwitigiri Jehova na Ngai ni mutheru ewe mwene tondu tukiuga ati cleanliness is next to godliness wakirikia hau ndu ucio mutumia no mwaka akorwo mundu mutheru na wina mubango tugire ni organizer na tuga ni manager ino mwaka ukabanga gwaku nyumba tondu mundu atonya ri ni arona atiri ni ndiro ya ikombe hau niho thaburia iri haha he thaburia rarugite ngima ni thambie angihitia thie gwaku ri kuria ukomaga ri na kariri kau ni kare riu ningi angihitia thie kuria ciana ikomaga ri akona atiri ona ciana icio ri nikomaga handu hega haritwo ikondo uguo na kwimiringitie kuna macuka arora kuria rungu kuria ciana ikomaga kuria rungu riri ndekuona riri magambuti maturaga kuria rungu na miti kuna micako kuria rungu na kundu gutahatagwo na kundu rumu ondihinguragwo nigetha riera riega riuke riu mundu ucio no mwaka we tondu tugire organizer na you are a manager roga mucii waku no ubange na nigetha wona wa ubanga uguo ri ona Ngai ndari gikenaga ewe mwene no ungitonya niguo ni wanjira wata gutonya nyumba ugatungwo ni thaburia hare ugacoka ugatungwo ni karai kange hau na no wona gikombe gikarite thi hau kiigitwo thi hau riu ningi ni urona indo ingi ukona giki gitiagiririe haha giki kiagiririe hau ni wega kwivanga to mutumia it's an organizer reke turanie atiri he kindu kigi kirehaga thina thiini wa mucii muno njiguaga ati mbeca cia mutumia ni ciake na cia muthuri ni citu haha naho atia mutumia ni abati gukorwo support muthuri wake ni abati gu support family yake financially na nginya ciana ciake hihi ni tondu riri o haria tuguthomaga haria Genesis ri haria 24 mwathani oigire atiriri mundu atiganage na ithe na nyina atigana na ithe na nyina manyitane niguo matuike mwiri umwe uguo ni gutigana na kunyitana na gutuika umwe maundu ni matatu niguo gutigana ati utigane na ithe na nyina utigane na baba wanyu na mami wanyu niguo na tikuga ni aciari aku mamene ni kuga atiriri ona maundu mangi wendete muno no utige niguo ni undu wa kunyitana na mutumia waku kana muthuri waku riu tondu ni watiga maundu maria mangi mothe niguo wagioka mwanyitana muthuri na mwatuika umwe niguo ndirona kihoto gya kuga atiriri kwi mbeca cia mutumia na mbeca cia muthuri mbeca ni cianyu riria mwanyitanire maundu mothe ni manyu ona mundu ndaigaga ati ni nie ndirekire oigaga ni ithuĩ turekire niguo tigana riu na kugaga nie oigaga atiri ni ithuĩ turekire ni ithuĩ twekire ni ithuĩ tureka ni ithuĩ tureciria ni ithuĩ turabanga tondu wambiria kuga niwe riu ukioneka we tari we ureka wi wiki ndu ucio uguo horo wa mbeca ri ngenagira andu aingi muno njui no ngwire couples iganona ati mena joint account ango ni bengi maundu mothe mekaga hamwe na mwisho wa mweri mbeca cigagirwo ha metha-ini ona ngoti mbia iria igarirwo haha magoka hana ibuku na karamu makoiga mbeca ciaku na ciakwa riu twina ciganona magakĩambia kuga atiriri undu uria wina bata muno ihinda riri ri twambe turihe cukuru turihe maĩ turihe thitima turihe ki riu icio ingĩ igũtigara ri marĩ hamwe makerana atiriri twike atia ati ndu wa mundu umwe niguo he kaundu kangi atumia mecukagirwo ndikiuga haha ni tugutigithukania ningi atumia tugitire atumia ngatha na angi twikitire nyagacu kindu gitagwo discipline ya kanua andu mararuta ndeto muno ringi nginya ndeto cia mucii ndeto cia uriri ukaiguaga ndeto cia gwaku urahitukana nacio nginya uri ukai kuri andu moe gwakwa gukira uria njui discipline ya kanua ya mutumia na yabati gukorwo ikarire handu riu hau ri ni uraigua uyu aretwo mutumia mutumia ndu ni gutumia
na nä ndä ratinda ngä å ria andå atä rä gwacibå andå aya tondå mwamenyerie gå thiaga thaa ciothe gwacibå må gä raga kamå ikara thä mwarie na mwari å horo å gathirä ra kå u nyå mba na gå ti må ndå å kamenya å rä a må ikarä te na andå nä mekå mwe gä tä no tondå wanjå rie å horo wa atumia acio matohaga rå rä mä rä u nä ndenda kuga atä inyuä atumia aya ohagai rå rä mä nä kä o må retwo må tumia må tumia nä gå kinyaga ihinda å gatumia å gatumia ndigitindaga ngira andu atiri ungirakara na hi muthuri ni arakwira uria arakwira ri ona tikava kunde mai wakunda mai ikare na more eno ame andu ngihota kwaria wina mai kania tondu arĩkia kwaria githĩ matigũitĩka menyererai nĩguo atumia cia kĩmbĩmbĩ Ngai nĩ areganĩte nao nĩguo aragia wega mutumia ucio tureta mutumia ngatha ni mundu wiciragia twice agicoka kwaria ndaragia maundu uguo ona maundu toi riu ningi ni aibu ihana ate atumia aya kuruta ndeto cia gwaku mucii ati ituike nicio iraiguo na hau na hau na hau wagiriirwo ni kuhingira maundu ma gwaku no tuike mundu mugi na mundu riri gwitigiri Jehova ni njugire uguo he mutumia mwe wa ndirikania gwika uguo athuri angi no oru kuri athuri oru we akera mutumia atiriri ngukuhura riu ri mutumia ri ni atumia ariega na atumia ugi akera muthuri wake riu ri tiga kuhura riu tondu ni wamenya ciana itiumite cukuru ri utangihura hwaini ciana ciuma cukuru nake muthuri agakimwira atiri gukuhura ciana cioka ciuma cukuru ciana ciuma cukuru ningi muthuri uria gukuhura riu akamwira tiga kuhura riu tondu ndi ndiraruga capai tikaba uhure ciana ciakoma akiwa okay ningugieterera ningwiciria ni muthuri kuri athuri ega we riu ningi ciana ciakoma ri akimwira riu ndikwiria no ndikuhura gukuhura riu akamwira riu tari ungihura ri ndiambirie kuga ciana ciukagire ri na andu aitura mokire ri kutangihura rucini unaona mutumia ucio wi ti mugi athire uguo na ndahurirwo no mekwa ndo matuko maya uromwira ati ngukuhura riu amuri ati urahura na ibande cigana riu ningi unjigeire kinduhure nindu kuhuru githe haru ndikuma ni kwendaga riri mundu mugi na mundu uroha rurimi na inyu athuri ona inyuĩ mwina kibarua Ngai amuhete mwakirwo mwendagia atumia anyu umwende ona ngoti wa kwendeka ri umwende angire we wamurehire kuu mucii riu nĩ ũndũ ũcio no mwaka ũmwende no mũtĩe nake agũtĩe tondu ngenda mundu akwende no mwaka ũmwende ũngenda mundu agũtĩe nawe no mwaka ũmũtĩe riu maundu macio magĩtwaranaga ũguo nĩguo au ndaigua hega andũ mohe rũrĩmĩ matige kĩmbĩmbĩ gĩtũraria atĩrĩ tũkĩrĩkĩria mheshimiwa ũhoro wĩgĩmainie na kĩndũ gĩtagwo arata tondu rĩu tugire tũrathiĩ mambura maya nĩ matũmaga andũ macemanie andũ mathomaga hamwe rĩu ũgakoraga mũndũ nĩ egũkũra niĩ gwakwa ndibangagwo onake agakũra gwakwa gũikaraga ũũ rĩu ũgakoraga arata aya nao rĩ he maũndũ marakorwo makĩra mũtumia wa mũndũ nake mũtumia wao ũkagũka kũmabuci gwĩragwo ngandi akagũtaga wakine korwo ndikũhĩtia atumia nao maroria atĩa mĩciĩ mategũthikĩrĩria arata riu ri ni wega mundu kuiganwo ni gwake iganwo ni gwaku o uria kuhana ni mucii ndwakahota wakine no iga aguti mucii ungihanana riu kuu urona ri kwega wiciria ri kwa ngoroba ri na kuu urona kwi ngari na gwaku gutiri ri ungimenya kumwe uria guikaragwo ona ndungikwiririria ni undu ucio ikara gwaku na wende gwaku no ririkane ati ni kuri arata ma na arata maheni niguo ni bati kumenya uguo tondu na arata ni marathukiria andu mĩciĩ yao ungiaga kwĩhũga arata ni megũthukiria ni megũkũhe ũhoro wa mũthuri waku makũhe ũhoro wa mũtumia waku nawe ri ona nĩ njũragia atĩ mũndũ aheagwo nĩkĩ gĩgũtũma ũheo githĩ ti kuoneka ũroneka atĩ nĩ ũrenda ũhoro ũcio rĩu rĩ nĩ wega tũikare tũgĩkĩmenyaga atĩ nĩ Ngai wamũrehire hamwe muthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mũtũranie mwendanĩte na mũtĩane na mũmenye na mũtigaikara thĩ ĩno tene na tene no kahinda kanini Ngai akũhete mũikaranie na mũndũ ũcio mũtwarane mwakinyanio harĩa rĩ ũrĩa wake guoko mbere oige hamwe na mwathani mĩndĩ na mĩndĩ rĩ ithuĩ ũhoro ndwathira ũramũhinyĩrĩria wake mũndũ ũcio ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ta rorai ciana hĩndĩ ĩno ya thigũkũ rorai ciana aciari
tiga gwitikiria mwana waku athie gwa cũwe gwa tatawe nduramenya mwana araraga ku nduramenya mwana ikaraga ku kabisa kauti kega kana ringi gutumaga twana twanyu twa iritu kihwaini uramutuma ni thinacara atathi akagure cukari akagure iria na muthenya watinda na mwana ucio randu na mutuma riu ciana icio ni irorwo na mucirute mawira na ithua ciarire tutuike very good example nigetha wera mwana tigo ugakorwo nawe ni utigite ndureka uguo uramwira nigetha nake Ngai aturathime niguo nega muno makire tukirekire kethome ndomiri ciganona mundu guturia jaji arajira ni atwirora ni yakena muno na amenya mutumia Ngathano MC Muhea wa Kadarajira tuhe muno makiria Shirombo asante sana mundu gutokaria kimashobe ni ngatho budawa mai kule Rubagon county Nakuru county ri ajira ni fiu na umacerere mundu gutoka Momisa nangu arajira pamoja sana hapa Kiamongi division gatondo ya Muhuro wa Kiambu county tuhe mundu guto Shadike Mashariro good morning Vega TV geitheri mugani witu muno Honorable Mary Bugwa mutumia Ngatha following kuma kule Kiambu radio tu hamo muno makiria ndamugererie PM ndakena mundu ugitwo PM ajira ni amenya ni atiki kore kuna mageza ni guthie korora hwaini mundu ugitwo Stable radio tu hamo muno makiria mundu ugitwo na radio kule kundu ugitwo Kiambu na geithia andu kule Banana Raini Kiambu ka jiko kuwothe mundu ugitwo Nyawira Poli radio present from Greenspan umoja pass my regards kule Mheshimiwa Mary Bugwa mutumia Ngatha this is a true wife and a true wife must be humble yewa gwiciria ni andika point iyo andu menyihie na magie na wetereri dukendirerie andu eri Christmas njega tukirikia okay ndero de kigeithia andu eri na ni njui no kunjitikiria hanini njuge atiriri tondu ni mwikite uhiki ni muhikanitie ri onango mutikite wa kanitha ri o ku mwacemanirie muwikira ni muguturania ri ono ucio no uhiki na ni mwehitanire no ni wega riri mugicarie marriage certificate ucio ni undu umwe uri ungi uhiki ri kiugo uhiki ha ni ho ndirarikia naho uhiki yugaga atiriri umanagiririai H yugaga atiriri hinganagiriai mihitwa iria muhitite ai yugaga atiriri ikaranagiai tondu athungu moigaga out of sight out of mind mugaikarania hamwe ke yugaga kiranagiriai ai yugaga atiriri iguanagai kiu nikio kiugo uhiki kiminite uguo riu ni ndakimugeithia inyuothe andu a kaunti ya Naikuru na ndageithia ciana cia Mbugua haria iri ni njui ni meindoreire na aria meguku na aria menja na ni ndageithia ona andu a kaunti ino ya Kiambu ni tukoretwo na inyui na atumia itwa Women's Guild ndamugeithia muno ndi mwanjirite ndikigeithanie na atungatiri aria murandumite ati ndehe ngeithi ciothe ni ndehete inyuothe ni muremenya haria muri na njukiuga ati ihinda riri athi gukunga witu atuike wega na turathime na tuige thayu thiini wa bururi uyu na inyuĩ atumia muthuritwo atongoria mukirugamirire kuria muri inyuĩ magavana tondu inyuĩ ni inyuĩ mugutuma tuoneke atiriri no tuhote gutongoria ithuĩ turi atumia thank you muno na Ngai enda ni turikionana hindi ingi niguo ni ngatho cia mwanya muno makiria thank you very much ni ndereti twangikirikia muthenya wa umuthi ndio kuriona maundu maingi mega twatiga ndio ni wakemenya kiugo hikiri kirugamirire kiugo mutumia ni kuuga atia maundu macio mothe ukiritigirire ati hau andika ndugate karatathi kau kana ndugate ibuku riu nigetha twiko tugituma micii twiko twina maundu mega muno makiria ucio ni Mary Bugwa mutumia Ngatha na twika mutumia Ngatha nginya ritwa riu ri awe uiko kwena Mary kwena mundu witwa mutumia Ngatha B na C na D guthie gwitikitie uguo ni ngatho cia mwanya muno makiria njitagwo kama wa Githiji na tuma na PM wa Baria wa Mera mwenya umuthi ahoria kwa bishani mundu witagwo Kush Creative na nyariri yitagwo Linet mwena uria ungi ndina mundu witwa wa Ngari wa Rukwaro uteithia thiini wa utwerekeria jambere tuthondekera graphics thaka muno makiria cia show citu yitagwo Tony Mundia okorwo wina muthenya wihuritwo ni mwago na tugacemania muthenya wa rucio guku kwa Wega TV thiini wa TBT ya Rikiuma Ngoini tidia wega thank you Wega TV gitugi kia ruriri
mwiroreri wa Wega TV wi wa bata na wa mwanya kuri ithuĩ. Ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megiĩ maine na tabarĩra citũ, no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767 767 o rĩngĩ 0719 767 767. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Good news. You do not need to fly out of Kenya to get international training levels. Yes, it's about the skill that we teach. Kasarani Catering College is the best of the best hospitality institution offering kitchen skills needed in the world. We are the best. We give flexible fees payment plans. Enroll for January intake to study hotel management, hospitality, ICT, among other highly marketable courses. Call us today through 0721 429 839 or 0721 460 6